Ai, kase. Ni nini unashika ma feelings? Si unajua nilikuwa nimeenda kutafuta maji. Mwanga na kumind. Na siwezi kosa kushika simu yako. Ndio maana hata season ya maembe na machungwa ikifika mwanga na kutafuta kwa simu. Ai, wacha kushika feelings nani. Dial *811 338# to get kase. Niwega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ meharia ma kĩgomano kĩnene kĩa ajumbe a kĩama kĩa UDA nĩ rĩkĩrĩire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Ajumbe matanyihĩire 5,000 nĩo merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ kũrĩa mũnini wa President William Ruto erĩgĩrĩirwo gũkindĩrwo ta mũrirũkia wa bendera ya UDA mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa gĩa kũhũranĩra ũpresident. Julius Karithi wa Mũnene nĩ ũharĩrĩria riboti ĩno. Muthenya uria uretirwo na mitũra ya rumiriri ya kĩama kĩa UDA wa kĩgomano kĩa ajumbe rĩu ũkirie gũkinya na kĩharo-inĩ gĩa Kasarani andũ 5,000 merĩgĩrĩirwo kwĩyumĩria gũkinyĩrĩria mũthĩ ũyũ. We cannot say we have really surprise guests, but there will be guests. There will be guests because UDA is a friend of so many political parties, and we hope that we will have some good turnout from the people we have invited. Muthenya ũyũ kĩama gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria mwerekera mwerũ mũtaratara-inĩ wa gũkinyĩra ũhotani wa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ ũrĩa nĩ hamwe na kũhe rũtha mũnini wa President William Ruto kũrirũkia bendera ya kĩama kĩu kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũrũĩra gĩturwa gĩa president. Siku ya kesho madhumuni ni kutoa mgombea wetu wa urais na pia kuelezea kwa Wakenya kwa njia ya ufupi maono yetu na ruwaza yetu ya mabadiliko ya nchi yetu ambao tunatarajia Mungu akipenda kuanzia mwezi wa 8 ile riwaza ambayo tutatumia katika kuongoza taifa katika serikali ya awamu ya 5 ambaye itaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Ruto agakorwo akineo irathimo cia ajumbe ya kĩama gĩkĩ thutha wake kwĩtũkĩra moko-inĩ ma kamĩtĩ ya wathani ya kĩama. We will not overdramatize things. As I said, there is a difference between a national delegate conference and a political rally. Like recently, yesterday we had one in Kiambu, in Thika. That was a political rally, and we'll have many more of those. Wona kĩgomano gĩkĩ kĩinĩkĩrĩra ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩgĩirwo kũhungura matũra o rĩngĩ na mũrurumo mwerũ gũthima na hinya na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrehete tigiti wa kĩhĩtahĩtano gĩa kũrũĩra gĩturwa gĩa president kũrĩ Raila Odinga. Hakuna mtu atafukuzwa hapa. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha, kutakuwa na amani, na kesho ni sio mkutano wa kisiasa. Kesho ni mkutano wa chama kutoa kiongozi wetu ambaye tunaenda naye katika kinyang'anyiro cha urais mwaka huu. Irifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Mũnene. Wega mũno mũndũ gwĩtwo Julius Karithi wa Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ ndakena mũno nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri. No mathaa ũrĩa matũtengeretie manjĩtĩkĩria nĩgetha tũrore ngathĩti gatagĩa na kahinda kega ngathĩti. No Mwarimũ Macharia geithĩka mũno, Mĩrĩ Noma nĩ geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Meja wa Ng'ombe, Meja Samuel wa Ng'ombe kũrĩa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ, na ngũra kũu Tetũ Nyĩrĩ ũkangethagĩra mũthuri mũrata wako gwĩtwo Alex Gathi wa Tanelop. Na mũndũ gwĩtwo Ngigĩ wa Kenya ti ũranjĩra atĩrĩrĩ atĩ he mũirĩtu ũretagwo Lilian Jerry kwao nĩ kũrĩtwo Mũrumbani kũrĩa Nyandarua County, na thutha wa kũhĩtũka wega mũno kĩgeranio gĩa KCSE nĩ agire mbeca cia gũthiĩ university, no mũrakora former CS wa Mayũ gwĩtwo Cecily Kariuki na arateithĩrĩria kũrĩhĩra mũirĩtu ũcio school fees na nginya mbeca iria ciothe ciatigarĩte kũrĩa thukuru ĩrĩa athomagĩra, mũgakĩra mũndũ ũgũhota gũkinyĩria Cecily Kariuki ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩhĩra kairĩtu gake gwĩtwo Lilian Jerry kuma kũrĩa Mũrumbani Nyandarua County school fees, no kendo nacokerio ngatho. Ndũmĩrĩri ũcio mũndũ kwena Cecily Kariuki, Madam Cecily Kariuki amwĩre nĩ atũmĩrwo ndũmĩrĩri ya kũmũcokeria ngatho nĩ andũ acio matongoretio nĩ mũndũ Ngigĩ wa Kenya ite. Haya, Kim Rugaithĩka mũno na Benjira-inĩ ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Mũrimũ Weston na Magi wa Gĩthumu na mũndũ gwĩtwo Agnes Nyaga wĩ kũrĩa Difathers na Ng'ash Morgan wa Njega. Geithĩka inyuothe nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mathiĩte. Ũngĩrora thaa yaku nĩ ĩgũkwĩra thaa 1 itigarĩte ndagĩka 25 aka nĩ kahinda kega mũno ga gũthiĩ magathĩti. Nĩ kũguo kamwe twambe tũikĩrie cokererie na ngathĩti. Thiaga nĩ ngwenda tu o gũcokia ngatho kũrĩ andĩki a mohoro nĩ tondũ wa mohoro mega marehe. Ngatho icio ciuma kũrĩ Ken wa Mũthithi akiuga I like Inoro TV
TV News, very well composed and articulated, direct from the source. Ni matita guku kumagwo gatho kuri Wambui, kuri Wanjiru wa Meta, Wanjiku wa Kimani, Waweru wa Nyambura na Kareithi, ni tondu wa mohoro macio moka na njira njega muno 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 magithomo ni andu mari na ugi wa gikiro kia iguru hari wira uyu witu memerekia na andu aria mararugama ni aingi muno muno tutigota kurehe othe aria tukota kurehe tukugeria kuhere na aria matekota guka ri matigatukue matikaige siasa ikiendigithitie kurarugama andu aingi unoramenya muno wakora billboard kana kona watumirwo ga poster kana wera uingiria grupu ya kuhothera mundu aho ni haritu ni haritu kuhothera muteti ndungihotha we haritu ndigwa ndingihotha kana ndingihotha tondu ringi roko ni mundu ringi twitainwo kana ni mundu murata wakwa wa hakuhi tari wikirwa ni ngurugama na uhothere we take okire na indo we ndungimakia wera ni gukumuramura tugikumuramura tugicokereria na ngathĩti